Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ gĩa gwetha mucirithania munene Said Juma Chitembwe n'ũrĩa ũkoretwo maũndũ-inĩ ma kĩwatho kwa ihinda rĩa mĩaka 29 nĩwe uma wambere kũgerekwo gabiro nĩ kamiti ya JSC kũrĩa eteteire na njĩra nene. Good morning, my lord. My name is David Majani. Mwaka wa 2016 arĩ mucirithania igoti-inĩ rĩa Malindi, Juma Said Chitembwe nĩ athanire kũrekererio kwa mũndũrũme wa mĩaka 24 thutha wa kũnyita mũirĩtu wa mĩaka 13 kiahinya, na gĩtũmi kĩrĩa aheanire nĩ atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ endaga gwĩkuruhania na gĩko gĩkĩ gĩa kuonana kĩmwĩrĩ, naguo mũndũrũme ũyũ ndarĩ na thitango ya gwĩtĩka. Your sentiments, your personal sentiments may not be in consonance with what the law provides for. So what I want to hear from you, Judge, is what do you do in scenarios where you find what you believe as a person conflicts with what the law provides? Itua rĩrĩ rĩrĩa tuire mĩaka 6 mĩhĩtũku rĩgĩtũma ekore haceke ũmũthĩ akĩgerekwo gabiro gũkwa memba kamiti ya GSC makĩenda atarĩria Kenya kĩrĩa gĩatũmire arekererie mũndũ wanyitĩte mwana kiahinya. I don't think by writing the judgment I was enhancing my personal feelings. This was not defilement. Ihinda-inĩ rĩu Ciira wa gukumi ũrĩa wamugumĩire mwaka-inĩ wa 2011 wa ciringi mbirioni 1.37 no rurumũkirio ro rĩngĩ gũkũ agĩita maithori aririkana ũrĩa ciira ũcio na ũrĩa acokire kwehererio watwarithirio na mbere. Okay, I know what people have to be prosecuted. That is the mandate of the DPP. But as you sit as a judicial officer, you should be able to sift out what has been brought for serving other purposes and what has been genuinely brought as a court case. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũtwarithagio na mbere nĩ Olive Mugenda, Chitembwe nĩ augire we nĩwe mwagĩrĩru kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Maraga, gũkũ akiuga wĩra ũmwe wake ũgũkorwo arĩ gũtigĩrĩra majaji 41 nĩ mehĩtithio. Ũyũ arĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũmaga Maraga na President Uhuru Kenyatta makinyangane twara. The public expects so much from the judiciary and yet we cannot meet the expectation. So that is a challenge, and you cannot say within a year I would have satisfied everybody. Muthenya wa rũciũ mathaa-inĩ ma 3 Professor Patricia Kameri Mbote no kaigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ kamiti ĩno ya JSC. Kameri Mbote kwa ihinda rĩrĩ arutaga wĩra University-inĩ ya Nairobi na ambĩrĩirie kũrutana mathomo ma kĩwatho mwaka-inĩ wa 1988 na akoretwo maũndũ-inĩ ma kĩwatho kwa ihinda rĩa mĩaka 30.